Ambararia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ mũtheru, Ngai ũrĩa ũkũigĩte, Ngai ũrĩa ũkũheanĩte ũmũthĩ na agakũhe mũthenya ũyũ, Ngai ũrĩa tumĩte nake kũraihu twĩ nuthu ya mweri wetano by the grace of God, Ngai ũrĩa ũrũgamĩtie mahinya ma ngoma, agaturũra irĩma, agaturumbaria mĩguĩ na indo ciothe cia mbara iria iharĩrĩirio nĩ thũ, Ngai agatũma itigakũhutie. Rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo, nĩwe tũkwambararia, nĩwe tũgũtĩa Jehova. Athuri na atumia, anake na airĩtu na ciana, tũrũrũnganĩte Ngai, twambararie, tũthathaiye Ngai witũ, na nĩkĩo tũiga nĩwe twatĩa. We wambararĩte igũrũ na thĩ, tũtirĩ na Ngai ĩngĩ, na tũtikainamĩrĩra mĩhianano. Tũtiĩhokaga andũ na indo, ithuĩ twĩhokaga mwene andũ na indo, na nĩwe Ngai witũ mũtũra muoyo, ũrĩa warĩ kuo, ũrĩ kuo, no gũtũra tene na tene. Jehova, ndũrĩ kĩambĩrĩria, ndũkagĩa na mũthia. We are the favored of God. Father, we worship you. We nĩwe Jehova, nĩwe Ngai wa arĩa me muoyo, na nĩwe Ngai witũ. We nĩwe wombire irĩma na ũgĩkĩra therunji harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ. We nĩwe wĩkĩrĩire maria mĩhaka. We nĩwe Jehova wĩtaga njata na marĩtwa, na gũtirĩ ona ĩmwe ĩngĩtĩra, tondũ wĩ Ngai mũnene wa ita. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twakwambararia Ngai, nĩ twakũgoca, twaiga nĩwe Ngai witũ. Mwathani, tũkũnyitana na arĩ na rithe witũ bũrũri wothe na kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ, arĩa makũhoyaga na mana roho. My God, as you receive their worship, Father, receive ours too, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We nĩwe Ngai Rũraya, nĩwe Ngai Canada, nĩwe Ngai India, we nĩwe Ngai Africa, nĩwe Ngai Australia, nĩwe Ngai maria-inĩ, we nĩwe Ngai thĩ nyũmũ, nĩwe Ngai rĩera-inĩ, nĩwe Ngai thĩinĩ witũ. Mwathani, nĩ twakwambararia, we Ngai wa nyoni, Ngai wa nyamũ cia gĩthaka, we mũnene wa ita, Ngai wa kĩrĩkanĩro, wĩ makĩria ma ũrĩa andũ mangiuga. Nĩ tũgũgũthathaiya in the spirit, nĩ tũgũkwambararia in the spirit, nĩ tũgũtũgĩria rĩtwa rĩaku in the spirit, tũkiugaga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, kĩrĩgĩrĩro gitũ, ũteithio witũ na hinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, we acknowledge you today, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, ũrogocwo, we Mwathani ũrekanagĩra mehia. Jesu mwega, ithuĩ tũrĩ ehia, tũrekere mehia maitũ. Wapendwa, rekei tumbũre mehia maitũ, rekei tumbũre mehia ma ũiru, rekei tuimbũre mehia ma merirĩria ma mwĩrĩ ũyũ, mehia ma mwĩtĩo na mehia ma kũnyarara arĩa angĩ. Ĩra Jehova, "My God, I am a weak man and I am a wicked person. I am a weak lady, I am a wicked one. My God, have mercy on us. Lord, forgive us in the name of the Lord." Jehova Ngai, tũrekere nĩgetha twĩ haha in the middle of May. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ũthiũ waku ũtwarĩre, guoko gwaku kwa ũrĩo kũgĩe igũrũ ritũ, nĩgetha tũkĩhotane, nĩgetha tũgĩe na tũrathimwo nĩ igũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, tũrekere, tũrekere Baba mehia mothe, Baba, ma kwĩyendera na mangĩona tũtimoĩ. My God and my Father, we repent in the name of the Lord. Forgive us, O God. Tũrekere Mwathani, tũthambie na thakame ya Jesu. Igongona ritũ rĩtigatuĩke rĩa kawaida, ibada itũ ndĩgakorwo no kũgomana tu Sunday, but Almighty God, it is personal. We love you, our God. You love us above everything. Mwathani, tũiguĩre tha. Rekera atumia aya, rekera athuri aya Baba, rekera ciana ici Mwathani, rekera Ngai wakwa kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha kuma haha Baba ũtwarĩrie, ũtũthamakĩre, ũtũhe gũtũũra na kũrathimwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ arĩa othe Baba manyitanĩte na kĩgongona gĩkĩ, me handũ online, Ngai wakwa, mathikĩrĩirie magĩgwĩta makiugaga ameni tũkĩhoya, macerere Ngai, macerere Mwathani, marekere Mwathani, nĩgetha ihoya rĩrĩa marahanda na rĩrĩ tũrahanda kũrĩ Ngai ũmwe, Mwathani, ũtwĩkĩre o mekire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you nĩ tha ciaku Baba, thank you nĩ ũtugi waku Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa, tũtherie, theria kĩgongona gĩkĩ rĩu Mwathani, tũiguĩre tha, nĩgetha tũkĩrũgama ithenya rĩa bũrũri ũtũigue, tũkĩrũgama ithenya rĩa kĩgongona Mwathani ũtũigue, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, ũtwĩrathimĩre, tondũ nĩwe Ngai witũ. Wohore arĩa mohetwo, ũhonie arĩa marwarĩte, ũmĩrĩrie arĩa matigĩtwo. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ũrathime wĩra wa moko maitũ. Twagũthaitha, kĩrĩa kĩngĩgiria ũigue mahoya maya, Mwathani, ũtũrekere. Jehova, ũtũiguĩre tha in the name of Jesus. Mwathani, tũririkane, tũrekere, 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrekere Baba. Wapendwa, Mwathani nĩ atũrathimĩte twĩ nuthu ya May by the grace of God. Ndioe mwiki mweke ũyũ ũcokerie Ngai ngatho. Mĩtino tũĩ ũrĩa yũragĩte andũ aingĩ, andũ aingĩ makomete mathibitarĩ, ĩyo na mathĩna marĩa makorete andũ, no ithuĩ we have been exempted by the grace of God. Thank the Lord that your children no marathiĩ cukuru. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku wa Jehova. Tũkoretwo tũkĩrĩa na tũkĩnyua, all of us are witnesses. Cokeria Ngai ngatho atĩ nĩ akoretwo agĩkũrathima. Ĩyo na thũ iria ikoretwo igĩbanga tũthire, matikomaga mĩtĩ ya mbara, maũndũ maingĩ, no Ngai akahagũra mĩbango yao, akamahurunjĩra njĩra mũgwanja. Ngai wa kĩrĩkanĩro, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twakũgathĩrĩria. We Jehova ũtakomaga na ndũcũngaga, ndũngĩhĩtwo nĩ toro baba. Ndwĩtĩkĩrĩtie Mwathani arĩa matũthũire matũnine, ndwĩtĩkĩrĩtie baba mĩrimũ ĩtũige thĩ, ndwĩtĩkĩrĩtie mũthamaki wa Isiraeli maũndũ marĩa twanetigĩra ndwĩtĩkĩrĩtie mekĩke. Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengio Ngai nĩ ma nĩ mbara ũrũĩte. Thengio Jehova nĩ ndaimono ũtoretie. Thengio mũthamaki wa Isiraeli nĩ gũtũhe gũtũra muoyo. The 15 days in the month of May, it has taken the hand of the Lord. Jehova ũtũrathimĩte kinya na kiugo gĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani, ũkarĩria maroho maitũ, ũgatwĩka wega. Jehova Ngai, ũgatũhe hinya na kĩrĩgĩrĩro. We can only give you praise, we can only bring gratitude to thee, tondũ nĩwe wĩkĩte, nĩwe ũtemete njĩra. Mwathani, ũrogocwo, ũrogathwo, ũrotĩka, ũroambarara, ũrotũgĩra, tondũ we wĩ Ngai na ndũhana mũndũ. We worship you today. We nĩwe Ngai, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro na nĩwe ũteithio witũ. Baba, ũtũrathimĩte na ndathimi nyingĩ, ũtũhakĩte na ihaka rĩa maguta, ũgatũthiĩ mbere, ũgatũhingũrĩra mĩrango. Our God and our King, we give you praise, we give you honor, and we say you are worthy our praises today. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Baba, thank you Ngai, tondũ kũrĩ ũndũ ũreka kinya rĩu. Thank you Baba nĩ meciria ma thayũ marĩa twĩciragia. Thank you Ngai, tondũ tũtikahotwo, tũrĩ makĩria ma ahotani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩka, rĩtwa rĩaku rĩroambarara kũrĩ marĩtwa mothe. Jehova, nĩ twagũthathaiya Ngai na nĩ twagũkumia, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Wapendwa, mũthenya wa ũmũthĩ tũraneana famĩlĩ citũ kũrĩ Ngai, tũraneana famĩlĩ citũ kũrĩ Ngai. Mwathani atwamũrĩre famĩlĩ citũ, atũrathimĩre famĩlĩ citũ, atwambararĩrie famĩlĩ citũ, atũtugĩre famĩlĩ citũ, nĩgetha atũhe kĩrathimo kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũhoe atĩ arĩa othe mena athuri na atumia ao, atĩ kĩhiko gitũ nĩ kĩrathime, kĩhiko gitũ kĩna Ngai. Somebody pray now thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona angĩkorwo ciana ciaku ciĩna ihiko icio, ĩra Mwathani amarũgamĩrie kĩhiko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona angĩkorwo nawe nĩ wĩriragĩria kũhika, ambĩrĩria rĩu kũhoera kĩhiko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Neana mũthuri ũcio waku kũrĩ Jehova. Ĩra Jehova, we ũgarũraga ngoro cia thuri, ũkamacenjia makoima mwĩrĩ-inĩ na kwenda kwaguo, magatĩa atumia ao. Mwathani Jehova Ngai, nĩ twahoya, ndahoya hamwe na atumia arĩa marahoya ihoya rĩrĩ Baba, atĩ athuri ao, Mwathani, nĩ ao nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ athuri marenda atumia ao, nĩ athuri maratĩa atumia ao. Mũthamaki wa Isiraeli, ndahoera athuri. Jehova, roho wa ngoma ũrĩa ũiyaga athuri, ũrĩa ũcenjagia meciria ma athuri, ũrĩa ũtonyaga thĩinĩ wa athuri magatuĩka nyamũ, Jehova Ngai, nĩ twaregana na ũhoro ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoera athuri, Ngai wa kĩrĩkanĩro, that they are husbands and they are husbands who love and honor and, oh my God, my Father, move in the marriages. Mwathani, wĩonanie. Hey, rekei tũhoere atumia aitũ athuri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, ndambararia atumia. Hey, mũtumia wothe wĩna mũthuri wake, tonya ngoro-inĩ yake Baba, ngoro yake ũmĩharĩrĩrie, ũmĩrũgamie kĩhiko-inĩ kĩrĩa. Ngai, ũigue ihoya rĩrĩa ahoyaga nĩ ũndũ wa famĩlĩ yake. Jehova, ũmũrathime. Reke wendo wake, Jehova, kũrĩ mũthuri wake ũrũme na ũkorwo wĩ wa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa marerirĩria kũhika, Ngai wa kĩrĩkanĩro, ũreyonania, ũrotema njĩra Baba, ũroigua mahoya mao Baba, ũromatemera njĩra. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ona Ona athuri arĩa Jehova, ona anake arĩa marerirĩria kũhikania, Ngai witũ, tema njĩra, tema njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambararia family, twambararia family. We dedicate the marriage as an institution to you thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, atĩ marriage citũ nĩ cia kĩrathimo. The violence, the domestic violence, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, it is not our portion thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, ikuũ iria tũraigua ihiko-inĩ, threats iria tũraigua ihiko-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we are not victims. We refuse in the name of the Lord. My Father and my God, twahoera ihiko nĩ ndathime, twahoera ihiko nĩ cia kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hey, wapendwa, rekei tũregane na mipango ya kando ambayo it is a serious threat to marriages thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaregana, Ngai wa kĩrĩkanĩro, any form of adultery and immorality to the married thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarũgamia mahinya mao, twatoria mahinya mau, Baba, twang'aũra thũ icio citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoera ihiko irũgame, twahoera ihiko gĩkeno gĩacio, twahoera ihiko kĩrathimo gĩacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, we pray that our marriages are functional. We pray that our marriages are healthy. We pray that our marriages are defined with the fear of God thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hey, the single parents, hey, ambararia ciana ciaku kũrĩ Jehova. Hey, aciari othe, rekei twambararie ciana citũ kwĩ Ngai. Reke tũcigwete na marĩtwa, magwete mbere ya Ngai, marĩrie kĩrathimo, marathĩre, marathĩre. Prophesy about your children thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Lift them on the altar thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, ciana citũ nĩ ndathime. Ciana citũ ti mĩkora, ciana citũ ti cia ndawa, ciana citũ ti cia kuohwo njera, ciana citũ, Baba, ti cia gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩtarĩ ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our children are not idolaters in the name of the Lord. They are not in crime, they are not in any sort of addiction thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. They can only be better than who we are thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We bless our sons, we bless our daughters, we lift a prayer for them thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ nĩ irathoma, ciana citũ ciĩna gĩtĩo, ciana citũ nĩ hithe nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My God, we dedicate our families, we dedicate our families. Twaneana family citũ kũrĩ we, twaneana family citũ kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hey, wapendwa, nĩ tũregane na mĩrimũ ĩrĩa ĩgiragia maithe marute wĩra mathomithie, ĩrĩa ĩgiragia manyina marute wĩra mathomithie. Hey, mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩaga mbeca, ĩkarĩa kĩrathimo kĩa family. My God and my Father, tunakatana na magonjwa yanayoshika wa baba, yanayoshika wa mama katika jina la Yesu. Tũkũrera ciana citũ, Baba, na nĩ tũkamona marĩ agima. My God and my King, tũtirĩ arwaru ithuĩ, tũrĩ ahonie nĩ Jehova. Mĩrimũ yothe chronic ndĩronyita aciari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hey, rekei tũhoere kinya aciari aitũ, onao nĩ maraikara makenagĩre wega wa Ngai igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our parents are living longer. Hey, monage ũrĩa Ngai ekaga. Twainũka tũkamarathima, magatũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, we dedicate our families, we dedicate our families, we dedicate our families unto you in the name of the Lord, in the name of the Lord, in the name of the Lord. Hey, wapendwa, rekei tũregane na gĩkuũ, rekei tũregane na mathiko thĩinĩ wa family citũ, mathiko marĩa moyaga arĩa twendete, makoya aciari, makoya brothers, makoya sisters. Hey, ikuũ iria ciũkaga ikoya ciana citũ. Our God and our Father, we are the kind that we will live and not die. Ithuĩ tũtirathika ciana. Twaregana, Mwathani, gũthiĩ gũthiũrũrũka mbĩrĩra nĩ ũndũ wa ciana citũ. My Father, my God, ciana citũ nĩcio igatũthika tũrĩ andũ akũrũ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My son will live longer than I will live. My daughters will live longer than I live thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Longevity, longevity, long life, long life is our portion thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, twahoya gĩthomo kĩrĩa tũrathomithia ciana, nĩ mekũruta wĩra na magatũra makenagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We shall see the first generation, we will see the second generation, we shall see the third generation, we shall see the fourth generation. Hinya-inĩ wa Ngai, hinya-inĩ wa Jehova, in the name of Jehovah God, in the name of Jehovah God. Mwathani, twahoya kĩrĩa kĩbataranagia nĩgetha andũ makenere mũtũrĩre, ũtũheage. Wapendwa, rekei tũregane na thĩna, rekei tũregane na mathĩna marĩa matũmaga mũndũ eite, marĩa matũmaga aciari marũge meciria, marĩa matũmaga ciana citũ ciage kũrĩkia mathukuru, marĩa matũmaga mũndũ mũthomu aikare ta atarĩ mũthomu, marĩa matũmaga twage capital cia kwambĩrĩria biashara. Ah, wacheni tukataane na umaskini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, twarega thĩna, twarega gĩconoko gĩa thĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Famĩlĩ citũ nĩ ndathime, famĩlĩ citũ nĩ ndathime, famĩlĩ citũ nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩna gũtirĩ, mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩaga mbia cikanina ĩyo ti itũ, macira marĩa mokaga mĩciĩ makarĩa mbeca cigathira, ithuĩ tũtirĩ a macira. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ĩ ũchawi na ũganga na mahinya ma ngoma marĩa matũmaga tũthĩne, we rebuke poverty, we rebuke lack. We pray in the name of the Lord. Father, bless the labor of our hands, bless the labor of our hands. Meet, my God, with our needs thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ kĩhiko kĩragwa nĩ thĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My God, gũtirĩ ciana iranyua ndawa nĩ ũndũ wa thĩna, gũtirĩ ciana citũ cikũiya. Father, you are the Lord who supplies. Ciana citũ itigũthiĩ gũtũiyĩra tũrĩe, ciana citũ itikũhũra ũmaraya nĩgetha atĩ tũrĩhe manyũmba kana tũthomithie. Nĩ twaregana na thĩna, nĩ twaregana na thĩna. Ngai ya thĩna tũtikũmĩinamĩrĩra. The Lord of poverty, we will not bow before you. We refuse to surrender. Our children shall not surrender, our family will not surrender, our men will not surrender, our women will not surrender, the church will not surrender to the demonic power of poverty thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, tũtikũhoya mĩhianano nĩ ũndũ wa thĩna. Ngai witũ, tũrathime. Ngai witũ, twĩrathimĩre, twĩrathimĩre, Jehova, tondũ nĩ ũrathimanaga na kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ maithori na gĩtirĩ kĩeha, gĩtirĩ gwĩcokia. Tũhe kĩrathimo gitũ, Baba, tũhe kĩrathimo gitũ, Baba. Ciana citũ mathukuru marĩa tũmatwarĩte no megũthoma na makarĩkia, kũrĩa twĩkomitĩte atĩ gwĩ kĩndũ tũragũra no tũkũrĩha kinya gĩkarĩka. Every project that your people have begun, my God, they shall see its inauguration and completion thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, tũrathime. Jehova Ngai, rathima families, rathima families thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our Father and our God, Mwathani, tũrathimĩre family, ũtũhe kĩrathimo gĩkĩ kĩa family, tondũ we nowe ũngĩtũma family citũ irũgame. Mwathani, nĩ twĩrirĩirie ũtũrathime. Waya gũkorwo wĩ gũkũ na harĩ ũndũ family-inĩ yaku ũngĩenda tũũhoere, ũndũ wa ngoma ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere, kana ũndũ mwanabanga na ndũkinyanagĩra, ũndũ wanerirĩria kuona family yaku ĩkĩgĩa na ndĩrĩ yagĩa, you want us to dedicate it, we want us to pray with you, make your way here thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũngĩkorwo wĩ online, no guoko kuoya na igũrũ tũkĩmĩkia ihoya rĩrĩ, twĩtĩkie Ngai ũndũ ũcio wanahoera wa family yaku, ũndũ ũcio wanaregana naguo wa family yaku na nĩ ũkaga. There is a pattern atĩ ona mĩ nĩ wetereire ũndũ ũcio wĩkĩke. Ũndũ ũcio tũrenda kũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ ona mĩrimũ ĩyo ĩthiaga na mbere family-inĩ yanyu ndĩgũthiĩ na mbere. If you are there and you have that prayer, make your way here quickly, tũhoe twĩtĩkie Ngai as we dedicate our families, as we dedicate our marriages thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, atĩ Jehova nĩ ekunanga mĩthingi ĩyo, nĩ ekũnina hinya ũcio. Do you mean there is no one with that prayer thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũrĩa ũroiga, "Mwathani, nĩ ndĩretĩkia mwaka ũyũ atĩ nĩ ũragarũra family yakwa, nĩ ũracenjia family yakwa"? Kũrĩ ũndũ tũgeragĩra, kũrĩ ũndũ tũhoyagĩra, kũrĩ ũndũ twĩtĩkĩtie na nĩ tũragwĩtia, Jehova Ngai, ũcenjie. I want to believe with you today as we dedicate our families atĩ Ngai ũrĩa tũhoyaga, Ngai wa kĩgongona gĩkĩ, ti wa mĩhianano, ti Ngai ũrĩa wa manipulation, ti ngai iria ingĩ ng'eni ihoyagwo, ti ũhoro wa emotions. We nĩ ũĩ ũrĩa ũhoyagĩra, nĩ ũĩ marĩa mũgeragĩra ta family, nĩ ũĩ kĩrĩro gĩaku nĩ kĩrĩkũ o rũcinĩ, ona no gũkorwo umire kĩrĩro-inĩ kĩu na ũracoka o kuo. Ripoti iria ũramũkĩra ti cia Ngai. Ũraigua Ũraigua ta famĩlĩ yaku ĩ ya gũthira. Ũrorete kuona ciana igĩtonya drugs-inĩ, itũkie maithe njohi-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ. But you have that prayer today. We want to stop those patterns thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oya moko maku na igũrũ, ambĩrĩria kũgweta ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, nĩ ndahoya aya othe mang'atheire kĩgongona, aya othe, Mwathani, me mbere yaku Baba, amwe maroya moko mao na igũrũ me online. Ngai wakwa, ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũndũ ũrĩa maragerera famĩlĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa metereire famĩlĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa metigĩrĩte famĩlĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa mareganĩte naguo famĩlĩ-inĩ, Ngai wakwa, igua ihoya rĩao, igua ihoya rĩao. Jehova, ndetĩkanie na maroho mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Baba, tuoka mbere yaku, Mwathani, twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ gĩkuũ gĩtirĩ famĩlĩ-inĩ ici, thĩna ndũrĩ famĩlĩ-inĩ ici, ndigano itirĩ famĩlĩ-inĩ ici, maithori matirĩ famĩlĩ-inĩ ici. Baba, thĩna ndũrĩ famĩlĩ-inĩ ici. Ngai wakwa, stress and depression, separation and divorce, my God.